kila goko aturaheire ngai ucio gokete na briefcase no ni akorire ngai ungi uguthaithagwo maithe maitu makima haria mugumo-ini megukaga meyuite na macoya ni undu wa mbura uria ringanite wakorwo kuri na murimu kana ndwari igaitirwo ruigatherera kai mwariganirwo ni ngai ucio na ihenya atia ndona ndamuhe uhoro ucio mukanjira ati ni maundu ma tene uhoro wa Jesu Kristo turagwo ni wa BC uhoro wa ikuo na mubi uhoro wa iye twahinga o riu 18 ni mariko ma tene tubatie kuriganirwo Ngai mena ndukanyende kirugamo gia kugura nyona ndi muthuri ndi wa ndefe ithatu ukawa mbere na wakiri na wagatatu na gwakwa ti kuihoru ndinoka kuhana umuthi Ngai ti kuihoru no ndinoka kuhana tukita gukone ruo kuona gitungati njamba nini nirikite gukoma ndamenya kona niyo mekubatie ukora magitutirira rucio durete thirikari ya Moi maita mere ikanjoha njera maita matatu njera itohetwo no irakione Kalonzo muthenya ungi Ngai na ndire ndariganirwo ni kuga uguo ndiroiga na ndigatiga ona unginde mathakame yakwe gucora Ngai gwito kwega ni kuria metumindigi maguru ni kuo Murang'a 6 haria hegwitwo githima kia Ngoma ngoma amwe ya githima kuira-ini agutu gatura kanini getagwo matura-ini no ti kanini tondu ni tuiganagira no nayo ngiuka na cia thayo ukuria no nyue na wonio handu ungitia arwaru no ngiuka na cia mugeni ni ikuma ngoni tutire ru Ngai muthenya wa umuthi ni kwenda kugwetara kaundu kamwe tondu ni ndiramenya aria ni aingi na mahinda magithiite matigitagirira muthamaki ni kwenda mwebe mwecokia ndudu inyuĩ mũrathoma maandĩko mũthenya wa ũmũthĩ kamboni icoke hau na wandĩke andĩka ũkorwo ndũkwandĩka thimũ-inĩ ũcore hau thĩ tĩri-inĩ